Sure ni wa turn on your notification niguo twaikia update ugakorwo ri wa mbere gukinyirwo May 20 ni o Saturday ira Djfatxo ni araikinyitie kuria aikaraga Redwood apartment na araikinyitie na arata ake mwena ucio wa Kasarani na ni kuria Jeff Mwathi acamanirie na gikuũ giake na njira ya kiriga. DJ arendaga etikirio aingire nyumba yake na akorwo akiri very comfortable na aranegena muno ni uria aragikorirwo akiamukirwo ni management ya that apartment akiuga they were unkind to him. Djfatxo ni arakorirwo agikara nja wa apartment yo kwa ihinda iraya akigeria guthaitha management ya apartment yo ya Redwood makorwo makimwitikiria akiingire thiini wa nyumba yake na gikorwo ari very comfortable thiini wa nyumba yo kuona araugaga he was cleared of murder charges on Jeff Mwathi case no management yo na gikorwo ikimwitikiria aingire thiini wa nyumba yake kana ginyagia gukuhiriria gate yo na ni marakorirwo makimuiga 4 hours nja wa that apartment. Nyumba yo ya Djfatxo ikoretwo higitwo kwa ihinda kuona investigation ni irathiaga na mbere investigations ciĩgiĩ gikuũ kia Jeff Mwathi uria wacemanirie na gikuũ giake na njira kiriga akirikana gukorwo ni aingirite thiini wa nyumba yo ya Djfatxo. DJ uria urekinyitie nja wa apartment yo arari na arata ake na ni araririe na andiki a mohoro akinegena muno ni gukorwo akigirio kuingira thiini wa nyumba yake. Afterwards ya gukorwo akigirio kuingira ni araingirire ngari yake hamwe na arata na marakorwo makieguta mwena ucio wa Redwood apartments na ni arakorirwo akinegena muno kundu arateteire muno akiuga ati he's a God fearing person na arauga ati ni anogete ni gukorwo agikeria gwitetera ginyagia thutha wa sheria gukorwo ikimwegutiria kuhutiranio guothe na gikuũ giki kia njira ya kiriga kia Jeff Mwathi na ni aragikorirwo akiaria na andiki a mohoro akiuga ati we ndarenda drama ya aina yoyote na ati muturire wake uri threatened na ati ndakenete ni gukorwo agiiguo nja wa nyumba yake kuma themwe cio tuku ginyagia midnight muthenya ucio wa Saturday agikinyitie akiendetikirio aingire thiini wa nyumba yake in that Redwood apartment. Irari ndeto ya Djfatxo. Make sure no turn on your notification na subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching, tucamanie na wa next one.